28 cia mũgũnda ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio kwa ihinda iraya wa Kĩhiũ Mwĩrĩ, kũrĩa augĩte nginyagia rĩu taitũ 3000 nĩ irĩkĩrĩire na ikahũrwo mũhũri wa thirikari. Ona gũkĩrĩ ũguo, Wahome nĩ augĩte maabitha ake nĩ mekũhũra kambĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo andũ othe arĩa marĩ amemba mathuthurio. Wahome augĩte athiĩte na mbere kuga mĩhang'o ĩno nĩ ĩkũrĩkire hatarĩ ngahĩha o ciothe, akiuga nĩ arutĩte wĩra kĩhinyio na oho akarutĩra mũkana arĩa mathagathagĩte maratathi ma ngungo gũkungĩria ministry ĩno wara. Title deeds ambaye ni clear ni 3600. Kwa hivyo ninabakisha tu kidogo hapo kama 600, na ndio sababu mtaniruhusu nikipeana ya leo, watu wangu wata camp hapa, watakuwa hapa. We unakuja na yako na karatasi yako, tunaangalia, tunakupitishia kama iko makosa ya jina ama uko pahali mbaya, umekaa kwa mwingine, lakini uko na nyumba hapa na taito yako iko pale, sisi tutakubaliana, we ukae pale umejenga, hiyo ingine tupatie yule ambaye ako pale. Sababu ile makosa iliingia, ingine sio makosa yetu, ni wale tulikuwa tumepea kazi hapo mbeleni. Tena pia pengine serikali wengine walichangia hapo, kazi ikaharibika sana. Wakora wa mashamba wa ardhi ni wengi, wakaingilia ikachafuka. But I as a cabinet secretary, na niko na amri ya rais, nimekuja huko kutafuta kutoanisha zaidi ya title deeds 1000 huko kwa makaratasi ya ofisi ya ardhi. Sasa hiyo lazima nilinganishe na pale mtu anakaa na wale ambaye walikuwa members, first members. Kuna register ambaye nimerudisha rudisha karatasi. Kwa hivyo mtu ambaye alikuwa na ile certificate, ile mtu kuri andu mari na certificate na githe gutiri na register, ndikwenda mugie na wasiwasi, ni lazima tuhakikishe. Kwa majina yangu naitwa Mary Mugeshi, mkaaji wa Kihumwiri, na mimi ni original member. Mimi nimefurahia sana kupata title deed. Nimetafuta hii title deed kwa miaka karibu 25 na sijawahi pata title. Na singekuwa na pahali, hata watoto wangu wakipata ajali afe, singepata pahali ya kumzika. Mimi nimefurahia sana katika serikali. Ningekufa singepata mahali ya kuzikwa na watoto wangu, lakini saa hizi nimepata pahali, hata nipate hiyo shida mimi nawekwa na watoto wangu. Majina ni Rose Wambui Njuguna kutoka Katanga. Nimeshukuru sana kupata hii title. Nilipatiwa kitambo na Uhuru Kenyatta, lakini nataka kupewa ingine new kwa sasa. Na tũgĩthiĩ na mbere, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba nĩ matetete kumana na kuongerereka kwa ngarama ya waki ĩrĩa yumanĩte na kwambatĩra gwa thogora wa maguta na wa indo cia mĩako. Maugĩte ngarama ya indo cia waki nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa nĩ kĩhĩngĩca kũrĩ Akenya kũhota kwĩyakĩra. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno. Hĩndĩ igongona rĩa kũneanwo kwa nyũmba makĩria ma 70 kũrĩ ene mwena wa Kenyatta Road kaunti-inĩ ya Kiambu, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba matongoretio nĩ Egidio Kinyanjui marahoya thirikari kũmanyihĩria magoti indo-inĩ cia waki nĩguo thogora wa waki ũcoke thĩ, Akenya mahote kũgĩa na ũikaro. Maugĩte thirikari ĩngĩmanyitĩrĩra, kambuni nyingĩ cia andũ kĩũmbe no ihote gũteithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa gwakĩra Kenya nyũmba cia thogora wa thĩ. Ithuĩ tũtikoragwo na subsidies tũheagwo nĩ thirikari, na no twĩhoe thirikari no ĩkorwo ya yahota tũraruta almost wĩra ũmwe, tũra provide home. Now you can bear me witness, a home is an essential basic commodity. Actually moigaga nĩ indo ithatũ: food, shelter na water. Maũndũ mau nĩmo matũragia mũndũ mũndũ na makamũtũria muoyo, no tondũ maũndũ maya nĩ very crucial thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ rĩ, no twĩhoe thirikari ĩtuĩke ya gũtũ consider na njĩra ĩmwe nene mũno na ĩtũhengere perspective ya maũndũ mamwe, onokorwo nĩ tax, tũgĩka tũkĩ file taxes rĩ, tũkaheo na reimbursement cia kũhorohia. Kĩama kĩa anyiti itemi sekta-inĩ ya wendia wa mĩgũnda na wa Kiresa nĩkĩoete mweke ũyũ kũria thirikari kũmakuruhanagia rĩrĩa marakinyanĩria mawatho marĩa maramahutia. Ihinda-inĩ o rĩu makĩũria ateti matigathararie thayũ wa bũrũri rĩrĩ twerekeire kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnene nĩguo gũkorwo na rĩera rĩega rĩa ũigithia. Hĩndĩ ĩrĩa marenda gũcenjia mawatho kana gũcenjia wĩkĩre wa maũndũ thĩinĩ wa county, especially department ya lands, nĩ wega kũ involve stakeholders a real estate nĩguo na ithuĩ tũkaigua onokorwo nĩ ũndũ marenda gwĩka tũtangĩkorwo tũkĩenda gũ support mũno rĩ, tũngĩigua twĩ involve no tũheane a different opinion na ũhote kuona kana ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na andũ othe magakorwo me at par na gũgakorwo gũtirĩ na haranio gatagatĩ ga thirikari cia county na aruti a biacara wa mĩgũnda. Thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri, na ingĩhoya nginya Kenyans ithuĩ enyewe tuige thayũ ũrĩa kwagĩrĩire, na mũno mũno makĩria to mind about each other, tondũ hau nĩho kĩrĩa rĩera rĩtũringagĩra mũno, gũkorwo we no ũhote gũikara mũciĩ na ũthũkũme na he ũngĩ atangiuma nja ndangĩthũkũma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Tũgĩthiĩ na mbere mũbango-inĩ wa kũhũrana na ũnyui wa njohi thumu hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, rũhonge rwa Nakanda rũnyitanĩire na gĩkundi kĩa Mwea Veterans nĩ mwarĩire mĩtaratara ya kũhukia thũgũrĩ ĩno. Mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Armstrong Gĩtonga augĩte njohi hamwe na ndawa cia kũrebia ikoretwo igĩcũngĩrĩria ikuũ hamwe na ũregenyũku wa mĩtugo kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩkĩo monete arĩ wega kũnyita itemi rĩrĩ. Na najua tuko hapa. Njohi thumu hamwe na ndawa cia kũrebia ikoretwo igĩcũngĩria hathara nene kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Rĩu gĩkundi kĩa Mwea Veterans makĩgĩa na ngwatanĩro njerũ na rũhonge rwa Nakanda kũnyitithia thing'a mbara ĩno. Mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Armstrong Gĩtonga augĩte gĩcigo kĩa Mwea nĩkĩo kĩrarĩ kĩgũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi thumu na njĩra nene, thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ andũ marĩ na itanya rĩa kwananga mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Especially amongst the youth, ikarindi gũgakorwo kuna a lot of youth arĩa matarakorwo makĩruta wĩra na magakorwo me in crime, ciĩko cia wĩkinaĩ kũrĩa Kangai-inĩ cingĩhĩte mũno, ona ikuũ bamĩrĩ nĩ ithũkangĩte mũno kũrĩa Kangai tondũ wa maũndũ ma njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Gĩtonga augĩte ta gĩkundi kĩa Mwea Veterans kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtungatĩra mũingĩ matũũra-inĩ, makĩona arĩ wega kũnyita itemi rĩa kũhukia thũgũrĩ ĩno. Koguo nĩ tũkũnyitanĩra na Nakanda Kenya nĩguo tũ make sure nĩ gwakorwo na ũnyihu wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩa Kangai ward and the entire Mwea constituency ones and entire Kirinyaga County. Koguo nĩ tũkũria andũ arĩa othe tũnyitanagĩra na mawĩra-inĩ maya ma gũteithia the community, especially local leaders, national leaders na international partners, manyitanĩre na ithuĩ ta Mwea Veteran Community Based Organization nĩguo tũhote gũteithia Kangai ward in terms of kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na tũkorwo tũna bũrũri ũrathiĩ na mbere kuma third world to the first world. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Nakanda kaunti-inĩ ya Kirinyaga Catherine Kimui akiuga ngwatanĩro ĩno nĩ ĩkũnyita itemi rĩnene harĩ gũthara mbeũ njĩthĩ arĩa morĩire ũkombo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Nĩ twa commit nĩ tũkũruta wĩra hamwe twĩ ta Nakanda, nĩ tũkũmathomithia nĩguo nao mathiĩ magathomithie members of the community ũrĩa mangĩka nĩguo arĩa matanjĩtie kũnyua njohi matikanjie na arĩa maranyua mateithĩke matana develop iria twĩtaga disorders, either mental kana physical, na arĩa makinyĩte addiction level tuone ũrĩa mangĩteithĩka. Stephen Ndũirũ nĩ mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ akĩũria honge ingĩ kũmanyitĩrĩra gũtwarithia na mbere kambĩini ĩno. Rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩkĩranĩra gũtwarithia na mbere kambĩini ĩno icigo-inĩ ciothe cia kaunti ya Kirinyaga. Ũguo nĩ tũroria other partners arĩa mangĩhota gũ support Mwea Veterans matũnyitĩrĩre tondũ tuna issues cia resources na mobilization nĩgetha tũbote gũteithia community itũ. Ũmũthĩ tũgũkĩte kũ present proposal kwĩ Nakanda nĩgetha tũgĩe na partnership ĩrĩa ĩgũtũhotithia gũkinyĩra Community citũ cia Mwea na Kirinyaga nĩgetha tũhote kũgirĩrĩria arĩa mataranyua njohi matikambĩrĩrie na arĩa maranyua tũmenye nĩ atĩa tũngĩmateithĩrĩria mahote gũtiga na matuĩke andũ useful in the community. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩariĩ. Na watumia nĩ makũranĩtwo ta itugĩ cia mĩciĩ atirĩrĩria a bũrũri matũũra-inĩ kumana na itemi rĩrĩa makoretwo makĩnyita ũreri-inĩ na gĩthomo-inĩ gĩa ciana hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 150 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩũngano kĩa Mothers Union kĩambĩrĩirie kanitha-inĩ wa Anglican Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Atongoria a mũingĩ na kanitha mahinyĩrĩirie bata wa gũkũria na kũhũra njeki atumia. Rĩrĩ kanitha wa Anglican ũkũngũĩire mĩaka 150 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩũngano kĩa Mothers Union kĩambĩrĩirie bũrũri-inĩ Ngeretha. Atumia nĩ magathĩrĩirio nĩ ũndũ wa itemi rĩao rĩa mwanya ũreri-inĩ wa ciana na ũkũria wa bũrũri. Tulikukumbuka mwanzilishi wa Mothers Union Mary Sumner. Alianza wakati wa vita, alianza ikiwa ni movement ya maombi kuombea wazee wakiwa kwa vita, wakati ulikuwa mgumu mno mno sana sana. Kanitha-inĩ wa ACK Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, atongoria matongoretio nĩ minista wa ũgendi Rebecca Miano na seneta wa Nyandarua John Methu mahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩrĩra atumia. Those who are in Anglican, kama hujaingia Mothers Union, inabidi kabisa usiachwe nyuma, uingie Mothers Union. Kama uko PCA uingie Guild, kwa sababu hapo tunajua kuna manufaa mengi kabisa. Munyitikirie umuthi congratulate atumia na ndimwire inyuĩ atumia inyuĩ nĩ inyuĩ ngatha cia rũrĩrĩ na inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũthondekagĩra bũrũri na ndimwire bũrũri wĩna atumia ega bũrũri ũcio nĩ ũkũrũgama na atumia kuma ũmũthĩ mũtikanaire mũthenya oro na ũmwe inyuĩ nĩ inyuĩ drivers na nĩ inyuĩ mũnyitĩte bũrũri na nĩ inyuĩ mũkũũtwara mbere ũguo niĩ ngwenda gũkinya hau ndĩmwĩre tumia ngũria mwĩna Mũthikabu wa ACK Diocese ya Nyahururu Samson Gacathi oete mweke ũcio gũkũmithia mbara cia kĩmũciĩ na kũmoria mahoere mĩciĩ na maikaranie na thayũ. We must also look at the well-being of the girl child. The future of our child, of our nation, depends significantly upon how we protect and nurture the girl child. We must continue confronting early pregnancies, sexual exploitation, child abuse, school dropout, and online exploitation, and all practices that rob girls of their dignity and God-given potential. Every girl deserves protection. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge. Na tũrĩ o kũu kĩama kĩa Jubilee gĩthiĩte na mbere na gũtabania kambĩini cia kwaranĩria na mũingĩ matũũra-inĩ na gũthikĩrĩria mawoni mao itanya rĩa gũtambia na kũnyita mĩri kĩama kĩu. Mwena wa Ndaragwa mĩhang'o ĩno ĩratongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni ũrĩa ahũrĩire ndebe Fred Matiang'i na kũmũgweta arĩ we mwagĩrĩru makĩria wa kũrirũkia bendera ya gwetha gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũrehete atongoria na itugĩ cia kĩama kĩa Jubilee kuma matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa ũhete aikari mweke wa kũrekereria mawoni mao megiĩ kĩama gĩkĩ. Ũroria ndinanyita kĩũria gĩaku. Macirĩire maũndũ ngũrani marĩa matanyĩtwo gũteithia kwambatĩria ngumo na ũnyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ gũkũ magĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Thĩinĩ wa Ndaragwa Command Center tũhostĩtwo nĩ deputy party leader witũ nĩgetha tũgerie kwĩyũrania atĩrĩrĩ tũkwerekera kũ na ithuĩ toguo waigua twauga harambee harambee tũrĩ thĩinĩ wa one term na tũrauga tũrĩ one term nĩ tondũ twĩna kĩama kĩa Jubilee kĩama kĩrĩa gĩkoretwo kĩna track record njega. Na no nyende ona kuona kĩama kĩa Jubilee gĩkĩmenta a youth na nĩ wega mũno kũrĩ our deputy party leader, najua amekuwa akimenta so many youths within the county. Tondũ ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ tũkwenda ona ithuĩ twathurwo twaheo itĩ icio rĩ, tũkahota gũtongoria andũ na ũigĩrĩrĩki. No tũtikonio ta mbeũ njĩthĩ kumagĩra bara kũruma andũ o mũthenya, kũruma andũ o mũthenya, no twakinya mbunge kũrĩa tũbatiĩ kũnegena, tũgucie indo, tũikie the right motions, we are doing nothing. Jeremiah Kioni ũrĩa nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ aroiga nĩ meharĩirie kũigana kũhũra ũteti wa kwendia cioneki ciao kũrĩ mũingĩ. Orĩtie ateti mũno makĩria arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro metheme gũtuhũka mĩario ya kũhũrithania mũingĩ. Jubilee twanaĩrwo nĩ mũnene witũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta tũtikwenda irumi. Kwoguo tũtikwenda mũndũ ũraruma ũrĩa ũngĩ. Na to ũteti-inĩ, ona tũtikwenda mũndũ ũraikĩria mũndũ wa kabira ĩngĩ kiugo gĩa kũmũtura. Ĩ nĩ mũranyita? Tũtikwenda mũndũ ũraikĩria kiugo gĩa gwĩka atĩa? Caria ũteti ciugo cia gũcaria kura itarĩ cia kũhũrithania andũ. Ona irumi gũtirĩ kĩndũ ciakaga. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wainũka ahũniĩ nĩ kũrumana. Bũrũri ũyũ wahĩa thaa ici rĩ, tũkwaga gwa gũtũra na ciana citũ ciage gwa gwĩka atĩa? Gwa gũtũra. Na koguo thaa ici ta mũndũ mwĩthĩ ona thĩinĩ wa kĩama, I will still insist that we focus on issue based politics. Koguo nĩ tũkwenda kwamũkĩra andũ kuma ndũrĩrĩ ciothe, tondũ tũtingĩenda ũteti kana gĩthurano gĩgũka gũtũhũrithania ithuĩ a gũkũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Maugĩte marenda Fred Matiang'i kũheo mweke wa kũrirũkia bendera ya gwetha gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri amwe arĩ na ũhoti wa gũkũria bũrũri ũyũ. Na nĩ tũrũgamĩtie presidential candidate witũ thĩinĩ wa United Opposition, na nĩ twĩna itũmi njiganu iria ciratũma tuge atĩ Fred Okengo Matiang'i is the preferred candidate wa United Opposition, wa United Opposition. Na twina presidential candidate witũ wĩtagwo Fred Matiang'i. Okorwo nĩ mũrenda gũkarorwo wega, mũgacagũra mũndũ ũcio atuĩke president wanyu, nĩgetha andũ arĩa othe mena mawathe tũtuĩke andũ a kũigana nĩguo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. We nawe warĩ amwe arĩa maugaga ndĩ mũgũrũki tondũ nĩndekĩrĩte thaburia kĩongo. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a itũũra rĩa Haven Airways mwena wa Utawara nĩmacakaĩte kũũragwo kwa nyau na ngui na njĩra ĩrĩ kĩriga, magĩkũĩra kũrĩ na mũndũ ũraciheire irio irĩ na thumu arĩ na matanya ma gũcinina. Makĩaria hĩndĩ ya gũthika nyamũ icio, aikari aya morĩtie honge cia gũthaitĩra nyamũ gũthuthuria kĩrĩa kĩraria kĩngĩ na kũhĩtana na arĩa maratabania ciĩko icio. Roxy was about 5 years old, and I think the lifespan of a cat is much longer than that, upwards of 10 years for sure. She was not sickly, she was not having any issues. She just went out one day and didn't come back home. You really need to think about the families that are going to be so hurt by the loss of their pets. Just try and be a human being. We live with a lot of pets here. They're vaccinated. We really take good care of them, and they're part of our family. Unfortunately, we've lost quite a number of them. It's alarming, and as we say, the children are out there playing. It's a risk. We want it investigated so that we get to know what's happening, and also we get to know what kind of poison is it that is being used out there to kill our pets. Most of them seem to be bleeding, either nose bleeding or bleeding through their mouths. They are pets that have been, like, they've never disappeared from the houses, but just the day before yesterday, and now discovered today morning, yeah, the cats had been killed and some dogs. So we are talking of more than 10, so several cats, several dogs, and we honestly don't know who is doing it, but there seems to be something that has been done to them. They are just like part of people's life. Si kila mtu anaweza kaa na mtu, like kuna mtu comfort yake ni animals or a pet, so that's not good. My neighbor again akanipata nikiwa naibeba ikiwa imekufa. Akanambia in fact yake pia imekufa. Akasema kuna mtu amemwaga sumu somewhere hapo. Kuna geti, kuna heap ya matakataka hivi. Akasema kuna samomena ziko hapo. Ziko poison, ziko na poison. So I guess ni hizo ndio ni paka zinaenda zikikula. Anja itũra rĩu rĩkĩrĩ na kĩeha kĩnene mũno nĩ gũgĩkuĩrwo nĩ ngui na nyau na nĩ wakĩona na nĩ kũrakĩrĩrwo tũgakĩmendithĩria ũkĩhona ngoro o kwa na ihenya. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u tuma na wagaki wa Muthoni Mũmerekini na njĩra ya ũtaũri kĩa na mũthenya mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oiga nyombata niĩ no ngombata Oiga njikũrũke no ngũthiĩ Nĩkĩrĩ ũngũkararia Mahoya marĩa matiambĩrĩria nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha Ngai wakwa ũkanjigua ndĩmuongore ndĩmuongore na thakame ya Jesu ũkabati nane narata ngoro magĩrĩrewe. Hola, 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 producer grown. Siaka, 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 siaka. Hey, Woza, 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 woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Eh, ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara. Ni mweje. It is Reremboka O'clock. Ndokire kana irongĩrwo ndenda hiki no nginya ndĩrute muomboko. Naruo rwĩmbo ũkanengererio ti ũngenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Naguo mũthenya wa mwambĩrĩrio tũgakũrehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Jo, Jo, Joanna. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. Hashtag kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday. Hashtag Manyeki Wednesday. Aha, aha, aha. Oh, peng, peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday. Hashtag cia hau gabere. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Naguo muthenya wa Friday tugakua kindu giothe. Ah! Hashtag Cocktail Friday! Gĩgũthiĩ rĩu! Wĩka ngoma! Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power, and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join the conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kutoka 11th June hadi 19th July, kila kitu inaweza ngoja. The FIFA World Cup 2026. Reconnect GoTV yako for only 999 shillings today. Only on GoTV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life, empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Alright, asante sana Maridadi, pozi tena pozi kibisha, na ikiwa hapa basi.